sisi tushamaliza, reke tobe tugerie kana ndi tukuona Mbote atwire we arari ruraya ruriku twamwetha tutirona mukimuposta fekirini umeke by the way twari tuthie nake koma nake re akiringana kuringana na ngoma korogwo thiini wa andu kama ni yacoka na minji na koko na thina aragurire gikomba ici icio ni cia marigiti. Yes baby top na gwikira kameme-ini kwerwo atia munene horo waku nimuracokire. How are you? I'm good. How are you? Very well, very well. Guten Morgen. Guten Morgen too. Niracokagio atia? Iracokagio guo. How are you? Good to hear from you. Niĩ kenjire andu ndiakinyire Germany. Niki kurathire tondu manie twagwetereire matu. Hoi ndecirie maundu mothe ni magire. Undu wi mwega na wi muru ni wa Ngai. Na gwakwa ni guthuku muno tondu andu marahenania ndirari Mutwapa. Riu andu marakiuga Mutwapa. Riu ureciria andu ta Tony Young maraigua atia na ni twapakite na Kajei na Murage. Ngina andu maranyona guku gicagi makanjuri tuli Germany kamera we ni we wi Germany. Toni ndakionire heni andu toni meciria makwa ni mathiite uridi. Nyamo ba kina passport cia kwa hiyo kuwa visa. Matire maramunengera. Ona ndakiuga matikinjokeri thikungi. Kina Murage ndangi visa ina tha ici. Taja Murage ndangi visa ina wira tondu passport irio ku. Gomane mo ate. Wati woi mafiu. Na Murage ni agurire thimu agikwira ni turathie. Ngire ndambunie niwe wehirie. Ndukamake. Maundu mothe ni aca ti kuga maundu mothe mekikaga gwa itumi. Tondu riu naigua na ningi athire kunyitwo kuu nyambie guthukio uguo ndaigua waithaka thukagio. This is not a good thing anyway. Kwanja we na ndio kanjira atiriri urekwo guo na Kijerumani nayo kwa mundu arakwaririria guo uranyita ta makama ndio make gucuka na Kijerumani ngwa tamenya maiga makuhutie. No wira ucio wothe ndwakirutetwo no andu aitu no wega tondu uhoro uria wa bata wa gukungwira ri nicio ni ekikire tungigoca ngoma muno ni akuona twina ena hinya. Exactly. Tutinde twicoketie ni aborirwo ni ekirwo ni akanjeirwo ni ekirwo bata ni ku move on na kwamba gutara kaundu karia Ngai aratuheire na ka most important ni ati turathire thabari na turacoka na muracoka he andu maingiraga ndege okaigua riu ndege ono yambire irugame ngina tukamaka tukauga ati andu acio mekwaga kuoherwo bururi ucio Ngai Ngai ni wendetio muno ni ngire ndariga gwa tu acio mangiohwo riu ningi ni twike atia Ngai ndangitikira hivi na Wanjiru tuwe ithenya ria gutuika wa kirubana no jera cia joria ciukaga koguo nawe no akenaga ni ukuona ithenya ria kumira ata ni kumakata ngajiga gwati aya ona tondu turamachochari matikuo huo ndigacoka ngera mundu ngetiri akiuga mundu umagarangite ni uyu uri areka ni nda kari wika ni ngia mwiri we katiga itheru adigire akiuga ni uyu uri areka kwanja we no kwende nguyi ko no rume kwende ugamba kamenya ucio eno rume ni uyu uri areka ndarakaraga ni riri ni gukorwo ni mukwaritie na andu na wona ni mundu ni akura akura wandika ati ni kwa kanjwo wacoka wa mufitina na muturite mwaritie kuma August au no handakagia no ndawa ya gukirakara ni kwa kurakara riu tutiri arakaru riu turagoca Ngai riu turagoca Ngai mwi guku na maundu monagwo ni arume na imbaga ngona ni meguthio na buru icio turaugire ati gutiri ngiaga kuihuru ya mugikuyu ona guku kurekwo ciothe Kenya riu cirekwo ciothe turatigithania na wiki na riu muini ri muini ona kina gukora korwe na mbia gukira guthie na kuria gitumi ni giki uraina Wednesday ukaina Thursday Friday
Saturday Sunday yona ngimakaga riu no igwa riu meri yao kwanja ni yakinya tondu tidana moini thiko ithano akoinukia mbeca cigana ona ni arehia igana ndakarehia 150 na magana meri ngai andu acio monaga matano wiki ona ngirehia raithi matano wiki wagithiko ina show imwe ukiheo matatu ni ngimakaga December yakinya ni wanjiru guturika ona December kwanja akuhiriria maina kuma Tuesday githa Sunday wanjiru na ndenia nogaga biu na hende ono brother ambassador ni arathie kuina irua ni arathie kuina hiki ni arathie kuina ruracio tutire na thina ati ucio muinge ningi ruo na makirorete meri iria matwandikagira schedule ati ni aihura kwanza mweri uyo October November December is very premium ati ni full book Wednesday Thursday Friday Saturday igira hau urore DJ Dibul ena thiko ithano igira hau urore Tony Young ena thiko ithano rora Samido thiko ithano wanja ni turona mage post thiko ithano Tony Young thiko ithano no the marainira nyumba itu tondu ni nene riu nyumba no itu ni nene riu we urari ko otherwise tondu wanje gutuhunga ni ngambire kumagara oguo tondu no igwa ndingiacokire tondu ni ndirite andu Dina wajio ndo kinya gikinye airport urare ko urathire ko tawe ni ukunjira mana ndukahenie ni ndari uguku ndihithite kundu guo BNB urare ya BNB toru ni ndingiaconorire aciari na nderite tandagina nderite mami turathi Germany ina anya ndikiria ona ndita post wathi Germany utarehete mbeca cia mwethia tore mwethia turutaga wena Nganyita rina okire au ngikiona ndiguconora aciari naguo manje hokete passport icio cienyewe itire irauma ngithie airport ngiuga ni ndombuka ino ndaheririe andu ngina ngiona na ni ndi Germany nikuika wega thadoni ndi Germany nginawe okihurira atire ndagikoira mundu nioka na karaiko stage ni ajetire kinjira yoria bote haya na hiki athatu ngai ni ngina andu magiria ati ni manyona gwa Karuma boy tiari ku kuya tubarigire ati tibote jamba ndo rioneka gwa Karuma boy natiare kuo ni ndari kuimehitho guo ru ndiracokire muthenya uyu ndiracokire mandiri urare ya BNB dauma ya BNB ri aria mandu warire ndiamerire tiri tutungane airport njoke murathire airport ndagicokire no turacoka bururi turacenjia nguo ru ndekira riri ndekira ihana cia kuma na nja andu maracoka maranotie ati kabagi gatire na tagi otho kabagi gaka noko ndathite na ko Dubai ndire ndaruta tagi riu ngiingira nyumba ndirare ngina na kena tagi reke kurure otho gutiko miji Germany ndigiukire na miji ni ndagera handu ndagura coconut na miji oritwo na cioma oronke oritwo neka mundu kare gaikagia ndongonia ngai maru kau ninge njokire ndamburwo bara itari ya igwe etagwo kinagi etagwo atia nika ndesi no waji ukarihite man has been born etagwo MC Kinagi MC Kinagi uci andirire kwaje no menya na igenge ndarigaga andu ndagika nyingi we athiro ono uyu rakanjaga ci uyu wa kunyitithania ucio wa ku Germany ri ararigitwo bara atari aigua Kinagi na ni ule tugwitwo aku ina dike ko sabia todo dio le tu kona sio be ni tagero ni ngai tondu ndutaga wira mwega na ni ndicogotaga mundu ndaigaga ati mundu ja bururi ni ndangitutumira mbia niki tukugirio o ega no ngaga thembo ratigeirwo uni na ninyitirwo ndahurwo ni Kinagi abosi ade togwito kogira gokoga mutumia itago wajeri wa Texas tukuralia kwa ndagibuzire erire muthuri amwiri ati bote ndathiete wajeri ndakwira ki mari ndagete kurwa bote nja wa bururi anyonire hau akirira akiuga ni ndamuconora muno yuri ri mukihoere thie kana makiambe magicoki passport citu jikarage nayo wene we fala ya fie tondu riri orokira kuma ya BNB erare korare roiro Mirema ategema Mirema Janeta ciaga ndio ndo rara kirie tata muthenya wa gucoka bururi rona ha muikiraga airport ngari gacekwo
turatungana na muborithi urari hau mutumia araje ati muti tuli Germany yamwira ati ni ndiroka kuma Germany ndaingira kuka wamimana na thutha no ndirehe na githathi hari international rifle ndiroka ndindikite kanyamu ndiratungwo no bote we na miaka igana acha tigana na miaka bote njira we na miaka igana no gutumira 10,000 tokuga thate kindu no thakagira riri ni uthakiire 38 ko ndige kinyete ninge ndiro mwanake mwethi we thate kibae ona ko ndige ndirahu miaka ya president ndige miaka ya president atirire bote unena gucoka na thutha kuma na tebai gucoka na thutha kina thateri area icio urare Airbnb Mirema ni hurukite oguo na no ni bai bai Nota makanete discipline no na kina dina post thiko icio tondu yana we post kaiga wire ke tondu andu makiwende Germany na ni maparents makwa ni manjihokete muno ndingimonia ni itheru na ni passport yake yagire ya bidi de maheni na ndiendaga oima ona ndingahenia mapani tajira ndiraiga tiga gukomera kameme ndirakwira atiriri mama baba witu ni mama wi handira uraturagia na witagwo Stacy ndirakwira atiriri riu gukwenda gubango ya kiria ya Doha no kana ya Doha na ndithie ndathie kana ya Australia ona Doha ni hega ona da Australia we urenda Australia tondu thia na gite kiria kia goro asa tuketha asa adequate safaris no nginya magatubanga na wacio ni arito ni mamutwara wega ngina Ndiburu ini ngina Ndiburu arari gite kiu kia goro akiu njigua ni maita ta matano mana guku kungi thutha oni njuga handu akundihira gite kiu ri ne mbeca icio nganywe na kuria ndio ndirigwo ndikunoga ni uraigua sugaja tazori gathemba we no wetikire kurihirwo gite kia 500 kiria kingi ni igana kaba ke igana no to na kaba une mbeca icio nuthu ni ndigwo na guku thutha wikare na kuria thutha biu ngurirwo mutuku nginya tugicuka Germany riu ko mundu anyuaga nginya ugakora ni uhumbirirwo ni na kuria muri guothe ni kwega ithu ndu ni wira turakigathagiriria nginya adequate safaris kwaja ni acio ni aritu acio ni oru ona Canada ni marenda tuthie ngemi Toronto Toronto ni riu tuthie bururi wothe riu tuguthi guothe cia visa ni wendiraga tondu igwe no ni twakwihithiire twagire ithuothe ngina Toni na Kajei kawe mwena muthuri waku ni ta mukona cio miuko ai waiza karutire kuona aria ukibona wewe na ngina ndekiritwo listini na tondu uragitwira mukwanje kuga ni wa Munyoro ikaba uguo tatara giconoko kiria kiari na Toni na Kajei na ni mapostite itaheka ndio na nyumu agithaka tondu ruo ni kana wa Munyoro tondu uguo ngiurie ri tina Ndiburu ndekugwetetwo acio mena tuhithiire ndieraga andu ndirabakiye tutaki notafaka tundu twakuhithira nituo tuconoraga mundu atiriri acio Stacy na arema ni mangiramenyia matiri yakwa manyorete tamba wega tekina wa Njiro ndiramwira tamba wega cai kau nginya murage na muka na mwana twari ngina kiothe ngina mwana twathite ngina na mwana kuwa twakirite kia ragia nake ngoma Schengen twari kuria Schengen visa he mundu mwerire video ino he mundu mwerire akimucukanira akiona atiriri tondu throughout kwari kwega reke nyambe ngwire horo wa mambere ya Ngai na nie ndi mugatoreki ino ni ngina ndabangite speech ire na German reke nyambe ngwire mbere ya Ngai tata ambiuga ndi BNB kwari kwega muno ngoma akibanga akiona atiriri andu aya gwatuika maguka othe ri na ni turenda moke matuthukumire mweri uyu ungi wa October na November ri no warehire thina na andu ni maguruka maigua ni maroka ri andu ni makaumira ni ubaitu matimenyaga ona ti mundu mathia marinda oku mbaire hatiari thina ungi thina wari hau ate magiuka othe atia
inde ngine magakiumira na andu itu niguo mendetera hona kungituika marathio muthenya tari ona kungibangwo riu utiga riu gwitwo Gema Festival UK makaumira kumira angikorwo muraciari ngemi muraciari ngemi cia UK na ombokire agiuka Germany mena Shiro Strat niona ndirakimakire ati hindi yo wikura gagina andu angi maumire Croatia tamaka angi Denmark uratua mundu arahamba ndege akone mwago ugatua ati no atire atiriri ayo githina nguo yari ndito muno ndakuona hau BNB mirema ya ningi wajiro ndakegerekani nawe nayo ne andu araihu kahingicagwo ni nguo ni gukuriha tu akuhe methina wa nguo i no ni mari ni tamaka ni ndeguire no ndona tari wajiro aca ni ngai uhoera uruwe ndakenaga muno aca tiga kumaka tondu menyo na ithu turai na stress riu tiga icio anjirithia ati anyoni airport akirigwo atiriri ngai napoteta na njira ta David uragia atiriri ni waiguira mundu wirukaga ngai tangona wiru we ni ndi wiru we niki undu kiriko kiugira nyitana ti wiru ni niki ndeiguo na tikona wiru mura akudele kondo atakwirete ukeuri ngai niki ndeiguo na tiko wiru tereke ngwire ka undu umenyera cia ni marahakite mitambo kuria Europe nginya go check in turachekagwo guo manual gutire computer kurare na madireni riu no munyaka ona korwo ni gukihuta ta tungiragithire tutari ingi ningi gutweke ati twagorogocoka na ithuothe ndugitubangire andu hana ndonie mabari andu hana magukenereire muno kundu kuria ngino wakeni tinde mubangire ku utubangire andu hatuthingina gathemba ni tukwira munyo hau tukwira munyo wa hore squad hore squad na tuthi uguo ndo hakina ni tugakenia nyumba itu kuu riu urarihire Airbnb pesa cigana mirema utigoro ni 15 tareke tu ere uhuru tukuhurire uhuru 1 minute tumwirona ni umwe ndadeka uguo no mugeithie unje kende mugeithie uri kuhurire mucoke wira mwanyu ni mwaria nake ni ngugwikira conference